Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kĩgunĩkĩte na tabarĩra cia makĩria ya ciringi birioni 2.5 cia ũtambia wa maĩ matheru ma kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ. Twĩna mũnyaka mũno bohoro cio mũthĩ gwĩciria bohoro ĩrĩa twarugũria ya kũndũ gwĩtagwo Senior Chief ĩra produce cubic meters I think around 50 cubic meters per hour. Nĩkĩo njuge na njĩra ĩngĩ nĩ ta rũĩ rũratherera. Macio nĩ maĩ maingĩ mũno. Bohoro na no twage gwaka itangi rĩmwe, tondũ itangi rĩmwe rĩtingĩcaũ. Gwĩciria tũhota gwaka matangi merĩ, tondũ nĩ rĩa mũno one maĩ maigana ũguo. Bohoro nyingĩ iria wonaga ikoragwo na cubic meter ona 5 na magakorwo nĩ maĩ manini. Rĩu ici twarugũria ũmũthĩ, ĩyo ya Senior Chief nĩyo yatũmakia tondũ nĩ yahutia maĩ maingĩ. Wairagũ arĩtie arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenjera mũingĩ wa Kĩmorori maĩ ma ndobori, akiuga gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ gĩkoragwo na matũũra maingĩ marĩa maraga riũa inene na gũkorwo na ũmũ. Bohoro ĩno ũngĩtigĩra andũ a itũũra nĩ kwambĩrĩria haro ciao, macoke maremwo nĩ kũmanĩnji, maremwo nĩ kũrĩha thitima. Koguo reke nĩ tũrĩtie kambuni kũrĩa irĩ, tondũ bohoro ici nĩ nyingĩ na thĩna wa bohoro no management. Nĩkona thĩna ũngĩ yarĩka ta rĩu ĩno ĩrĩkĩte haha, thĩna wao rĩngĩ nĩ gũthũka mbombo kana kaũndũ kanini na nĩ karatũma matũũra makwame, na twĩna experience already. Tabarĩra ici cigũkorwo ikĩramatwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ Murang'a ya mũhuro ya Muswasco, gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akiuga gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩkĩo gĩkoragwo na gĩcunjĩ kĩnini kĩa ũtambia wa maĩ, akiuga marima maya nĩ megũteithia gũkinyĩria andũ aingĩ maĩ. Koguo ici boreholes nĩ igũtũteithia mũno na kũhota kũhe andũ maĩ na kũhota gũkinyanĩria mandate itũ ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari twĩ water service provider, tũhe andũ maĩ. Mĩrĩ augĩte nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya waki kũndũ gwa kwenderia maĩ matũũra-inĩ nĩguo arĩa matekũhota kũingĩria maĩ monage gwa kũgũra. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere gũka tũkĩkagĩra mĩberethi ya gũkuhĩrĩria andũ nĩgetha nao mahote kũingĩria ũrĩa wĩna ũhoti, na ta ũrĩa PS agwetana hau kabere atĩ ona kiosk nĩ tũgwaka nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ na ũhoti nao makagĩraga maĩ kiosk-inĩ, na kiosk nĩcio ona tũkwambĩrĩria nacio tondũ icio nĩ raithi kwambĩrĩria nacio, tũgĩcoka gũthiĩ gũtwarĩra andũ mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ kũrĩ batarania mĩberethi mĩingĩ, no twĩna support nene mũno ya PS, ndio nĩ tũkũhota gwĩka ũguo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra akĩgathĩrĩria tabarĩra iria thirikari ĩkinyanĩirie cia gũteithĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ. PS nĩ ngatho na ũkinyĩrie president witũ ũmwĩre ũrĩa ekĩire sub county kana Maragwa constituency. Nĩ tũkenete, ndatũhutĩtie tu ona maĩ, atũhutĩtie na barabara, agatũhutia na thitima, agatũhutia na njĩra nyingĩ. Naguo mũingĩ nĩ ũkenereire wĩra ũyũ, makiuga nĩ mahonokio mĩnoga ĩrĩa maratũnganaga nayo magĩthiĩ njũĩ. Thĩna marĩa tũkoretwo tũkĩmona nĩ ũndũ wa maĩ mena gĩko rĩu nĩ mathira, athuri nĩ megũthera, atumia makene. Maĩ ma kabũkũ rĩngĩ nĩ mekagĩrwo ndawa na rĩu nĩ tũkenete mũno makĩria tondũ tũrahagĩrwo maĩ nĩ bunda na maĩ marĩ na gĩko, koguo nĩ tũraigua tũkenete mũno makĩria. Ndaũrwo gũtahaga maĩ na mĩtũngi rĩu ndĩmanyuagĩra nja. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.